Uteti uria ukoretwo githii na mbere thiini wa kiama kia Jubilee uronekana riu gucungiriria ngayukano ya kimeciria gatagati ga ikundi igiri cia athuri na kuria riu kanjo ya athuri ya Rift Valley mahinyiriirie ati ni kwari na ngirimiti ya president kunyita mbaru munini wake William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2022 na aruna wa kiama makiuga miaria yo ndiri na muthingio wothe na gutire mundu ona umwe thiini wa Kenya tumitwo arugamirire athuri kana ruriri thengia Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu nowe muthamaki. Gilbert Gabage uria ni mutongoria wa kanjo ya athuri ya Rift Valley augite ati president ni agirirwo ni gucokia makinya na thutha na kugeria kuhorohia urugari wa kiuteti uria thietio kiambatagira. Gabage ndana mairiria kuria president anyitirire Ruto na oho akauga Kenya magirirwo ni kuheo rutha rwa gwithurira atongoria ao na aria mekuhota utungatira muingi hatari na ngayukano. Muikariri giti wa kiama Ndung'u wa Gaithuma ni akindiririe ati atongoria ni magirirwo ni gutio oho akihurira president Defe na kuga ni agirirwo ni gubuta wira aria matararuta wira uria kwagirire na turi arakaru ithi turi agikuyu turi akarite muno ni muthuri ucio kurumagwo kwajo na tiugo kwaje muthuri wa kiama gutuika ni ararumwo muthuri wa kiama mugikuyu muthamaki tugaturwo muno ni ngoro citu oko wathurirwo wodi thie wodi yo rute wira tiga guthie wodi iri ingi oko wathurirwo constituency ikara constituency yaku urutire andu aku ki wira na muthuri wina muthigi aitirire maguta ndorotagwo uria taroi uguo thiini wa Kenya amenye ati mundu aitiririo maguta muthamaki ndorotagwo Oya mukomeri na iguru jugeni Ngiribotera Kameme TV itagwo Njeri wa Wambui athuri turi akenu thai